wa mutambo wa YouTube. Mbere no nigukugeithia gukunyita ugeni niguo tukere turi hamwe. Nie njitagwo Njuguna Irimu, njamba wira Iokia Rugeithi. Kohana ate mutu? Gutikiri urui. Wa mbere ni ugeithitio ni kuma kura Timson. Kuma kure muthuri tagwo Moya Hudi. Derito. Ndamugeithia. Araiga atia. Nyagocaria atanacoka South Africa kuri Nelson Mandela University. Egucoka mweri uyu kumatha. Ndetari niguhiu hakuoneka. Ni tondu wa itumi cia gutigirira atiriri ni ndaria famu ati ndugu itu ndirathingithio niki kana ki no tukwaragia nake ndamwira ndina ihoru ni undu wa gutunywo ihatha toka tu ndagikwira haria ndamwira ndiravea ni matarenda moko makwa monanie uramati riu ndauga ti uhoro Mudo wathe wakuona twananyita muheshimiwa Baruri na wega Gordon yetu miario tuturi he maundu maingi marathie na mbere na ndiwe kana ni ndakwirite nturikaga uhoro twiria right andu o kwina wa fefe na hoihoi rathie na mbere ri ni hotire gutonya ng'enda-ini cia thirikari ni ndicihungura kana njira ciakwa ngigeria kora ni parastatus ire ko tungiuka ira make profit thirikari kwina andu maugite ati ni fati imwe ko dissolve na kana guturanirwo kumanjwo riu una kiara Kenya Power for half year ending December 31st ni makorirwo mathondeka a net profit ya 9.97 billion ni gutumira nyamu yomo niguo wone Kengen Kenya Electricity Generating Company reported a substantial rise in pre-tax profit for half year ending December 2024 kinyia muigana wa 7.95 billion approximately kuongerereka wa 1.3 is up to 4.83 billion same period makorioki kugo profit yao ni ongererekete na gicunjio kinene ihini kuma 4 point ginya 7 point no kindu kuma 4.83 billion to 7.95 billion the Kenya Pipeline Company ilo maita maingi no tuhura wa fefe no ni mwene wega riri korwa ni maundu mariku marekeka so Kenya Pipeline limited 7 billion to the National Treasury for the fiscal year ending June 30th 2024 7 billion nuo kitu gaithira Junior mwaka 2025 na igweo 7 billion haya ile ngiri na ituka ni strong operational efficiency and financial health wali horo wiki Kenya Pipeline na ndikurigana na kwenda gwate kuni kwa nduma akohora na nejo no kona ni kwa na tonya hori maraunithia irori no kona ni ngana unithia gete de mundu ate ungekano akagia na kanyuiro gatoyo ni kwaga mieke ya kunithia irori no mora bakaithia goko uimo mweke Kenya Airways is supposed to have first half year profit ya 513 million rikane no aturaga ikibirwa uti hingo ciothe Kenya Airways ona ni rakinyete riri igatuika mbege gakure bururi ni tondu ndege yao ri ndui ndege technically kuri thondekagira hathara ni atiriri ndege yao ina capacity hihi ya andu 500 igatuika ati ni kumbukia andu 109 riu igwe no twari horo wa 513 kuma kuri 21.7 billion loss igethondeka thiri wa yani 21.7 billion loss reported oto mwaka urio no ru mwaka uyu igakorwo yongereire 513 million no ikurukio guo KPA no akimenya reported revenues for 61.8 billion surpasses full year ya mwaka ucio 54.7 billion marking 13% positive. Do you mean issue the rather money half year? Yes. Oh, okay. Idi akwira. Na ni nyingi iragithie na mbere riu anduri no egarire mundu itu. Na ni weneke riu ungikoro carbonization igwo thondeka ri. Riu nyana keri na igire tuna magakiongerera ki. Kandi mauga he no fati urugi services no ndu carbon ko egithonde ona guku tugithondeka mirigo ri. Ni kurio riu hangioneka mumemere kiogi. No agioke nake ekwo atia atonyo thini wa budget. It is true. Uturia mugima. Ucio ni uturia mugomanu.
ucio tiga ona atia na ndoya parastato ciganona ndiuma na bata kũrora iria irathondeka hathara tondũ gĩkiuma na mahinda macio mũno no ngũgathe kũrora kũrĩa kwĩko kwĩ positive harĩ mawĩra anyway mũthenya ũmũthĩ rĩ tũrenda ũmenye kwĩna International Women's Day ngũciria nĩ Saturday na nĩkĩo kĩa inform ithuĩ gũkĩnyita ũgeni mami mwega na nĩ ndona mwena ihinda rĩega mũno ndiũ nĩ tũire kũmũkoragia we Gordon ũngĩona kũndũ Gordon araikara warũngia thikĩrĩirie akeng'aũrĩra akona ũrĩa gĩturi na nĩũĩ gũthekia Gordon nĩ ũhoro ũkoragwo ũrĩ mũritũ mũno na mũndũ wĩtagwo Jeff Mwonga mami mwega Faith Gitau karibu sana. Thank you muno. Na you are very smart. Thank you. Arake nĩ makwĩra ka maconoka rĩu nĩkĩo ũkorire ndeto irikĩire nginya Gordon nĩtuona igego rĩa gĩturi na nĩndamaka kũigua atĩ nĩ hinya mũno gũkenia Gordon nĩ hinya mũno tondũ niĩ hĩndĩ ciothe ndoka gũkũ akoragwo akenete nĩwe ndĩ mami wao ndũĩ akiumĩte Nyandarua Ndaragwa aumĩte Ndaragwa na nĩakũmenyaga rĩu mami okarĩ iria rĩtiagaga kamutu ũcio nĩguo wĩra wakwa thengi mũno nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ nĩndakena gũcoka o rĩngĩ na nĩgetha twarĩrĩrie maũndũ maya maingĩ ngeithi nyingĩ kũrĩ andũ akwa Nyandarua manjĩrire nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno wa kuga maũndũ marĩa marekĩka na nĩndakena mũno nĩ kuona at least nĩ mũrũmagĩrĩra atĩ to maũndũ moru mekĩkaga Kenya kwĩ maũndũ marathi na mbere mega ta rĩu KPLC for the last I think 10 years irathiaga downwards no rĩu nĩ ambĩrĩirie gũkĩra that is progress ĩrĩa twagĩrĩire gũkenera ũhoro wa KenGen the same nĩragũaga rĩu nĩ ũkĩrĩte na kĩrĩa kĩratũkenia biũ na kĩrĩa kĩrangenia nĩ KQ nĩyo pride itũ ya Kenya nĩ kũgwĩra gũaga rĩu nĩ yokĩra kuma thirĩ wa 21.07 wakora na koti mbeca milioni 510 na kĩndũ ti kĩndũ kĩnini rĩu twĩna ũndũ wa gũkenera wa kuga atĩrĩrĩ ona bũrũri witũ wa Kenya rĩ nĩ ũrakũra ta mabũrũri marĩa mangĩ tondũ tũtũraga tũkumagia mabũrũri mangĩ tũkogorwa Ethiopia no ithuĩ tondũ twitũ rĩ nĩ kũhũra kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ nĩ kũhũra in fact ndaingĩra gũkũ nĩ ndauga kaũndũ ndauga atĩrĩrĩ rĩu andũ arĩa mahũraga Kenya rĩ andũ arĩa mahũraga anything meciragia Kenya ĩngĩgwa rĩ o megũkorwo kũ by the way watonya wona mĩtambo itũ atĩa yagĩrĩte ũtararikogonize na mĩtambo mwagĩrĩtie kwagĩria at least twakuga mabũrũri tukauga ona ithuĩ mĩtambo itũ nĩ mĩega nĩ mĩega mũno ndĩreona kila pahali rĩu ona ndĩrarigwo ngũrora ha tondũ kila pahali no ndĩreona gũkũ so kwĩ maũndũ mega marekĩka na Njũgũna nĩ anjĩra atĩrĩrĩ gatarũ gaka ga Kenya rĩ kangĩtuĩka atĩ nĩ gekũharũka rĩ atĩ kangĩtoberera gũtirĩ ũtangĩkunda maĩ nĩma ĩtiguo ũguo rĩ nĩ responsibility itũ ta Kenyans kũ make sure gatarũ gaitũ nĩ kara float nĩgetha tũtika drown tũra-drown ithuothe hĩndĩ ĩyo gũtigakorwo mwega na gũtingĩkorwo mũru no rekei tũkenagĩra Kenya itũ one thayũ ũrĩa Ngai atũhete progress ĩrĩa tũrona mathĩna mekuo here and there no na ibuku rĩa Ngai rĩkiugaga atĩrĩrĩ mathĩna moka rĩ Ngai ena ithuĩ kũu na agatũhe solution ya kuma mathĩna-inĩ ũguo nyitai ngeithi cia kuma Nyandarua na ngeithi mwĩroreri handũ hothe arĩ tukĩambĩrĩria rĩ mũthenya wa atumia gũkũngũĩra mũthenya wa Saturday tondũ haha ithuothe tondũ ratuona ithuĩ maitũ nĩ gũtũkua matũkuire
arume othe urona guku na mukiongithio na kuongithio mieri kenda kuongithio na to ithui okora atumia mahikagia ciana 10 ciana kenda ciganona muthenya wa Saturday ni mwega kuri atumia naki kana tugakorwo tugikungwira ki muthenya wa juma. No chuke theme ya this year is very good tondu irauga accelerate action. Ni kuga atiriri ni International Women's Day. Ni International Women's Day. Okay. Theme ni accelerate action. Action ya akorwo ni maundu ma uthii wa na mbere wa atumia to accelerate to harakishe uhoro wa empowerment ya atumia tuthi na mbere na kuma empower akorwo ni gwakinya positions of leadership tutige kumakomera tutige kumaikia na kuria tumoe ta leaders. Yes. Tondu riu tiriria tugaga ati atumia matingitongoria utongoria wa atumia gwiciria ni embrace to worldwide na ona ta guku gwitu Kenya I think riu ni twambiriirie ku embrace uguo ni muthenya witu uria ithui tugacemania wa gukungwira achievements iria ciothe tuachivete up to now tondu ni karugendo tuthiite ni karugendo tuhuranite tugigakinya haria turi muthenya uyu wa umuthi tondu ta riu tene ndungionire ona cifu mutumia ona atungatiri maihuire o atungatiri riu nio marahunjia atumia so ni turi na maundu maingi muno ma gukenera na maundu maingi muno ma kuplan uthii witu wa na mbere ta atumia na tuki celebrate atumia tikuga ati ni turathi kuga ithu tubati gukungwira ta arume no muhaka mukungwire na ithu tondu gutiri undu mungika hatari atumia one warehirwo thino ni mutumia na nitukiugaga it takes two to tango yeah. But mutumia niwe wa gukua niwe wa guciara niwe wa kuongithia niwe wa kuruta kuimiria niwe wa kuruta kwaja ona utania nathari by the way radio mire nyonete mwarimu wa nathari mundurume ini yakoragwo mari atumia ginya wanu ginya thiri tugithoma mari atumia na wendo wa twana na instincts cia twana uguo mutumia ni kindu kiega gia gukungwirwo mutumia ni arutaga wira uria muthuri atangihota kuruta na nie ni njugaga ati mecii irugamagio ni atumia tondu tariu ona ingiuka gwaku ngore nyina wa andu ndari kuo ukuga guku ri andu matiri kuo guku tiri andu na wewe kuo no ni urona gutiri na andu tondu uyu ni ukuhota kukurugira gacai ni we gwika atia so International Women's Day ni muthenya wa kurehe atumia hamwe kunyitana hamwe tondu kwiragwo there is strength in unity twanyitana ta atumia tuinuane tariu muthenya ni wa Saturday to ni Saturday ni gakorwo na atumia ingi muno ta 1,000 kana 2 gakorwo ki celebrate ni gahe amwe besha cia table banking mathi mageteithie ni kuri gahe matangi mathi mageteithie naki matige gukua mai na migongo riu matige gukua mai na migongo na maundu maingi tugakorwo duacio ni atumia kuria Nyandarua ni gakorwo na nguku ngamahe mathi kurie nguku amwe mendie matumbi kana aria angi mendie nguku so iyo ni empowerment na ni tugacoka twaranirie ni mukaina ndaci maundu ni tugakena ni tukaina muno tugikena maundu maitu gwe gacere na ari magaitindwo roguo na mage kuria kanyamu aca mami wa weho ibethe ndaiguite ta wai na nyamu ya catering irugaga piu ona he atumia kwina matuma maruga irio na makomboro matura gwitu Nyandarua andu aria marugaga rugaini ni aria matrinitwo ni mami mwega
me nguo me indo ciothe maundu mothe okay nĩ mamwe na training ĩyo no ĩrathi na mbere na ũrĩa ũrangenia mũno nĩ atĩ arume rĩu nĩ maraumĩrire onao nĩ mararuta kũruga because nĩ makĩhingũraga mĩkawa na kũrĩa kũngĩ okay. So ona arume rĩu nĩ mareruta kũruga ũguo Nyandarua irio nĩ njega gũtirĩ iria ciĩtagwo machakura nĩ njũĩ no tũrĩgĩcoka ũta kũrĩa thutha ũgĩtũheange makĩria ona maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere no tareke umenye ona ithuĩ no tũtuĩra ngagia rĩ nyonire o tũgĩkũngũagĩra ũhoro wĩgiĩ atumia mũthenya wa Saturday ta mũhatĩtwo mũno thĩinĩ wa departmental committees thĩinĩ wa bunge atumia rĩ mena kũu bunge ũtongoria wa bunge na departmental committees rĩ atumia nĩ aiganu kuga atĩ rĩu nĩ twakinyia gĩkĩro kĩa gender ĩrĩa yagĩrĩire kana mũrĩa hatĩrĩrie mũno nĩ arũme reke tuge atĩrĩrĩ balancing ĩho no ti njega ti njega thĩinĩ wa parliament na nĩ tũrageria mũno tondũ nĩ ũgũkora akorwo chair nĩ mũndũrũme vice orĩ kwarĩ mũtumia nĩ mũtumia nona but now no tũrenda rĩrĩ chairs nao rĩ tondũ atumia nĩ monekete onao no matongorie rĩ tũkorwo na atumia aingĩ chair rĩu rĩ ũrenda kuga tu makorwo marĩ atumia kana nao makorwo me qualified as long as we are member of parliament you are qualified we are qualified as long as we muthure gutiri handu tangĩtongoria so nĩ tũrahope atĩ this time tondũ kwĩna igutia na nyamu turerwo nĩ gũkuwa na organization ya parliament leadership organization na gwĩna committee imwe cikoragwo igĩthio only 2 years kana 1 year igacenjanio so this is the time ya gũcenjania so we are hoping na nĩ tũralobby as women tukorwo na 50-50 na no kuhotekeke no kuhotekeke ta njĩra atĩrĩrĩ to nĩ tuonire na AG no auditor general akĩaria na no mũtumia tiguo ona kono tũrĩ gũcoka tũkĩarĩrie harĩ maũndũ macio aragweta ma ũgima wa mwĩrĩ rĩ na nĩ njũĩ nĩ ũgĩcerangĩte ona no kwanga ũcokire ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩ ya thĩ atumia meha harĩ ũtongoria thĩinĩ wa thĩ nĩ baroyũkĩria atumia nĩ mokĩrĩte biũ ingĩkwĩra nĩ mokĩrĩte nĩ kuga atĩrĩrĩ wauga ngathĩ ya thĩ rĩu ona tũtirĩ thĩ nĩ tũrambatĩra ndauga atĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ndauga kuga rĩrĩ worldwide thĩinĩ wa thĩ nĩ tũrokĩra na nĩ tũkĩrĩte ona tũtigũthiĩ kũnene tũtiũkĩo haha Tanzania Samia Samia ithe ndarĩ kuo tutige gũthiĩ kũnene mũno nĩ tũkĩo gũkũ gwitũ Kenya twĩna governors aigana ithe matirokĩra twĩna Cecily Mbarire twĩna Waigũrũ twĩna Kĩhĩka twĩna Wavinya na harĩ ũngĩ atwara gũkũ gĩcũa-inĩ kwĩna Gladys Wanga twĩna Wamĩrũ ũcio ageretie kũhũrwo ndangĩhũrĩka by the way hũragwo nĩ arũme eni na we wĩra nĩ araruta wĩra wake so mwena chief justice twĩna chief justice twĩna ona CSS ladies I mean tũtingiuga president witũ ndarutĩte wĩra mwega nĩ atũhete atumia na nĩ tũra hope for more nĩgetha rĩrĩ naguo wĩra wa atumia rĩ woneke ta rĩu rĩ kũrĩa guothe gũthurĩtwo governors nĩ ũraigua issues tiga Mĩrũ rĩ na Mĩrũ nĩ wona rĩu na utuka ngahũragwo nĩ arũme no Mĩrũ ti wĩra atarutaga nĩ ũndũire wao kana nĩkĩ gũtimenyekaga nĩkĩ no kana nĩ bara tu ciao no mĩoyo kenda ona gũtigũja kwĩna mũtumia ũrĩa wahũrwo atwaragwo rĩu ngwĩciria mamũhũrire makĩiganĩra maugire atĩrĩrĩ reke tũrĩkie kĩũndũ gĩkĩ ũyũ tũtiĩhota nanyita so atumia he ũndũ atumia makoragwo naguo commitment nona o ũrĩa mũtumia aiguaga wega rĩrĩa ararora ciana ciake na agakora ciana nĩ theru nyũmba nĩ theru
noguo waheo responsibility ya utongoria mundu aiguaga. Tariu ni no nguhe na yakwa. But then anake ni moyo we shosho. Ka matiwe. Ni moyo. Numeraga. Giberaga ni de shosho. I'm very proud shosho. Mationa kata me confused. I am very proud shosho. De na tutato. Atata. Grandchildren 3 na ndirahoya Ngai anyongerere. So what I'm saying is riria urona ciana ciaku igikura na njira njega gwaku ni kwega, it is the same way mundu aheo giti na athurwo mutumia ni uiguaga that responsibility ya gukorwo ati ni urarutira andu aria maguthurire wira, na nikio ni unjaga kaingi tondu ngoragwo Nyandarua ona riria kureritwo ati tutingithie ground ni ndirakoragwo kuu ngamoria atiriri muranjira ati ndingiuka guku ground ino ni nduraga nao kuu na ndire ndaigua ng'ambĩrĩirwo kana ngekate. No ni responsibility yakwa kumenya ati andu aria mathurire ni ndiramatungata na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. So ni hari kaundu ka mutumia ndiraria to nie ndi mutumia no ria njiguaga na ndiraria ati arume matiguaga uguo to ndire mundurume ndingimenya. But for me as a woman ni njui ni ngoragwo na that responsibility ya kuigua ati ndiagĩrĩire gukorwo ati Nairobi weekend njagĩrĩire gukorwo mucii ngirora andu acio make sure maundu maria mothe mathurĩire ni ndireka. That is why every weekend ndarikia bunge Thursday njikũrakaga Nyahururu ga Nyandarua ngathi kurutira andu akwa wira. So nikio ronda riu ona thuri ni metikirite ni mara embrace ni moka kuheherera leadership muno. Idu arume ni marika igo koru muno ka riu ni moka kuheherera riki tumabataro twa thiini reke athuri riu ona ndiragika micemanio yakwa na athuri ata right now ukama host. Yes, kadoga chera kuria mari gameta handu. Tariu ona last Friday tiga Friday ni kubathinjira acha to kukiaria ndeto no athuri ni ahinyiririo ni maundu maingi muno na athuri ni makiraga na ndeto konaga muragia atiriri niki athuri marakua athuri ni ahatikiririe ringi mundu ndarahota kumit responsibilities ciake mucii na ringi mucii gukarehe githina no na akiraga ito githagathago akiraga na mathina make akarwara ukona kwina mental disorders nyingi andu ni mareuragana ukona mundu ni aroraga mutumia wake ona ndiu kana ndakwiraga gaka na nige kumumakia nie ndathikire mutumia think last 2 years utari kiongo atinetio ni muthuri ni na gigateo rui Ngai na muthuri akeyuraga ukiningia koya theci akoraga ciana ciake na theci na mutumia wake agacoka agecuria. After that niguo ndonire there's need ya gukorwo ngiaria na thuri na ni marakena muno ni moka maraiturura meitururaga riu ngarehe andu aingi athuri counselors magoka makari ukaigua athuri ni mareiturura na ni marakena mauma mucemanio ucio makauga twite ongi mami mwega. So riu kwina demand ya mucemanio at that meeting ni ukuigua ni maranjira ithue riu ni twitikirite ni tui na ni turona atumia ni mararuta wira na njira iria yagirire uguo athuri ni mara embrace leadership ya atumia which is a good thing. Tutatonya no horo wigie thino wa thirikari tondu njuguna ni njui no tugutonya hari horo wigie performance yanyu tondu ni midterm nitugo midterm ya thirikari na no wega njuguna gwika tukirikanagia andu atiriri githura no ri yondu ni megutiga itherũ nĩ kĩa mweri 10 wenana 2027 nĩ ũguo right ũguo nĩguo kũrĩ nĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩ wona andũ gũthuranaga na itherũ magiĩ tondũ gũtirĩ wakorwo nĩ MC tau toria ndotaga we MC wa Gĩtohothi
riu tawe tatureterere faith kaundu njuragia atumia twacemania so ri urariria young women young girls itondu ni njuke na cukuru cie kuu ndiracimenya takarima indikire kwaku na kuria kungi nimwera kairitu aria marenda kuingira siasa-ini uhoro wama ya taru balance katakata-ini ka were of course wakirugama we ciana ciaku ikiri nene itondu tukioya-ine ageta ona na baire you know mundu munini mundu wina tufurufuru kairitu kanini katari karagia family maundu megi unduire ni njuni muragio ka muri na athuri no gakora rumeri matiuragio mena atumia igata u njugu na ngirugama kuria kwa uri muru ndagiti ndakiurio na atumia ena mahatha maigana na guku tugikungwira horo uyu wigi atumia muthenya wa Saturday ni maundu mari kuhihi like stereotypes atumia macamanagia nacio riria wetia giti kia muingi against mundu rume tauni ati ndarugama uguo ri ona tiga tu andu maririe njuku ya mangiaria ati ndu ucio ndurigiria tu hoye kura no mutumia tu nimeka micamania yo tuku ni gwakinya thinacara iria murarugama ite gwakinya thinacara nimeka micamania ya thaa thita tondu mundu meno aria agituha utuku mugima rikia nginya rucini ni maundu mari kuhima magirire muthenya ucio na mukiaria ri lessons kana testimony iria hitatumia murutaga kana ukiariria iritu anini ati kairitu ni oka ukugara njira ino ni tuge tariu Saturday titete atumia othe nginya aria marenda kurugama aria marenda kurugama aria marekata at that point ni ukumera kiria megutungana nakio tondu it is true o uguo wauga atumia mundu ekwiikia politics kabere gakoragwo ndeto njuru muno ukwirwo agothiaga agawikaga agaukomaga agandui ciathire ciaikurukire na irario ni atumia angi kana ni arume nao ni amabiraga ndeto muno ni arume kana ni atumia onao he kaundu arume mekaga makahuthira atumia angi gukuhura gutumira atumia angi kaheo mbeca gaka ni kamumaraya ona ni kanyakanga kiundu ugwitwo maundu tani ndarugama 207 it was like that but kibuge kibithi gitagwo mumaraya ri yes why is it synonymous na ri atumia mararugama ni gikoro kiri giagwe niguo giki atia kiugo kiu intimidation iyo niguo to intimidate agwo nakio that is the only tondu ni moy hare ha kuhutia mundu ati ungirwo we mubaraya kava umire ondo kiuba joba muthenya uyu ni juga njeta igoka aya ni gamera no to konto 2007 ni ri ndio ni miaka makiria ku 15 is it ni gamera ni ndire mumaraya ni ndire uguo murauga ni acha ni ndire inywe na inywe ndio mo develop thick skin tariu ni unaigiru mwatia gutire kindu ingeigua ona no thekire tondu riri ndamenyerire since 2007 kuri ruta 2007 yeah kuri hindu ngehingirire urire mundu ngiaga kurira nginya ukamenyera nginya riu ukamenyera na ni nyendaga kwariria iritu tondu no muhaka merwo na gutikirwo advantage so nie tahakwa ni uria ndekire ndatuire uria kunjuritio horo wa micemanio tuku ya kwethiraga 6 ni njugaga macio mangi reke ndokere muthenya uyu ungi ni wabici yaku ibangaga kinya 6 first and foremost umenye atumia me responsibilities nyingi ono gika siasa wina mucie na wina ciana urarora na magwetereire hwaini tawe no nginya uri ukaguthaka na tucucu riria tuya tucucu no muhaka megukiria cucu where are you majita cucu manyanga kana cucu muhesh na moka ucuka aciari ni kaundu so now no muhaka responsibility ciaku uci balance
no nä kå rä arä a mahotaga gwä ka mä cemanio tuko na niä ndimajanjagi but for me yakwa ĩthiraga 6 na ndarä kia nä ndainå ka na nä å guo å rä a å ngä ngeka nä ngeka kä roko itanjä ra atä rä rä sorry to ask you rä u tawe nä makorwo mamenyerete matibatiä kå hå rä ra thimå ruku rä u kä å ndå kä a thimå rä no amatrainire kä u ndå ngä hota gå må no kå hå rä ra thimå thaa thita cio tukå rä u å cå nä moä nä å kuoya hä ndä ä yo oya aca atä må ndå athiä na kå gwekena auge ndä na namba ya beithi no nä makinyaga handå kona ta rä u å ngä ona må ndå ndakå hå ragä ra å tukå na nä ahå ra å kamenya something here ta rä u nä rä last week ngä ona må ndå ũtahå ragä ra å tukå ahå ra ngä oya ngä kora nä nyå mba ä rahea ithä rä u ndå kä må facilitate we å hå re thimå nä nakå wetha zima moto kä iå ndå icio no kå rä arä a rä u acogothi rå giti nau nä gå cokia må tikä rä haga thogora må nene muno wa ndeto ta icio as a woman no mhaka ready maundu macio mothe no mhaka ogerere macio no riu wakinya kiwango giakwa riu gutiri undu riu we njui hore riu ni ndi njui hore ona mangiandika ati in fact ona ni makaga rimwe ingiona ati ndinarumwo muthi riu ni ukurigwa atiriri ikaitari na impact utarumitwo to no mhaka urirumwo and then uririkane ta riu right now riu ndagika ĩno ti atumia maraturuma mũrarumwo no nĩ tũmwana turumagwo nĩ tũmwana ũkarora nĩ kamwana kũrĩ kamwe gakwandĩkagĩra ũguo ko gaka nĩ kanyina ng'ania ĩni wacemania na koguo geka atĩa ĩni na ithe akahũra gakanjĩra please tuohere ndũraga ũguo ũkahota kuohera andũ gũtũra wohanagĩrwo gwĩka atĩa ugoka nduranta mũndũ akaruma na ũru rĩu ũkamenya ũyũ rĩu no ũnyitithirie andũ ao magoka no ndũkĩbatiĩ kũnyitithia kamwe nĩguo karute arĩa angĩ ũgwĩka atĩa as a deterrent imagine no reke ngwĩre ũhoro wa irumi nĩ ũkwenda ũrorwo na njĩra njega irumi rĩ itirateithia ironania nĩ upbringing yes upbringing so have we failed as parents nĩ njugaga he ũndũ twabĩrire rĩrĩa gwakorirwo kwĩ busy mũno rĩ na ngwambe ngũcokie na thutha hanini rĩ ithuĩ tũgĩkũra rĩ nĩ ndonaga baba magĩta anake na ithuĩ tũgetwo nĩ atumia nĩ amami witũ right now gũtirĩ mũciari waragĩria mwana wake hau nĩho thĩna ũkĩire right now tondũ tutiramahe the right guidance ati ndũngĩruma mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra ona tiga ona mũnini kana mũkũrũ ndwagĩrĩire kũmũruma na njĩra o yothe but right now nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ ona nyũmba ĩyo rĩ ithe nyina mwana mararumana mararaga magĩtukũrana kana makĩruma ng'ania wa ng'ania kana ona kũmwarĩrĩra haha riko-inĩ haha na tene ndũngĩaiguire mũciari kana aciari mararĩrĩra neighbor kana arĩa angĩ atĩ kana mwarimũ ona mangĩkorwo mahĩtanĩtie atĩa kana mwarimũ na mwarimũ temenye tene ndahĩtagia according to parents we nĩwe wakoragwo wĩ mũru we kahũrwo nĩ mwarimũ no kahũrwo ningĩ nĩ aciari kahũrwo nĩ mwarimũ no goko kahũrwo but right now andũ nĩ matuĩkire very busy magĩetha indo magĩetha atĩa makĩriganĩrwo nĩ responsibility ciao cia kwarĩria ciana ciao tondũ ta rĩu rĩ niĩ ona ũngĩnuma rĩ niĩ ndũĩ gũtirĩ kĩrumi kĩranyitĩrĩra no we rĩ ũgũtũra na kĩũndũ kĩu gĩkumĩte thutha through and through so nĩ twagĩrĩire gũcoka mbara nginyo as parents na ngwĩciria ũyũ nĩ topic ĩngĩ tũkũnidi kũka haha kwarĩrĩria tondũ
tũngĩthiĩ nĩ rũrĩa Jesu wacokire akĩambĩrĩria gũ turn tables. Tatuetere riguo Njuguna woerere horo ũyũ. Niĩ nĩ ngoretwo ngĩceranga. Oguo titamendio kana nĩ njerete. Ũgakora thitata kũgeithia maitũ ũgakora kũrĩa kwa cieni he karami karako. Tatwĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ Faith warĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩria ũhoro wa thirikari ĩno. Ĩno yanyu na by the way tũkũikara tũkĩmũririkanagia nanyu tondũ inyuĩ mwatũkũgĩra gũkũ ũguo nginya tũgĩthũka kĩongo marori maitũ by the way tũhĩtũkanaga ũguo tondũ ũrambonda Njuguna mena ciao cia UDA citũ ciacio maitũ. No niĩ reke ngwĩre ũndũ ũngenagia nĩ atĩ nĩ ndarũĩrĩire thirikari ĩno na kuma hĩndĩ ya rũriĩ. Kuma hĩndĩ ya rũriĩ no menye niĩ nĩ ndarehire mwana wa mbere wa UDA Mount Kenya aciarĩirwo rũriĩ. MCA kĩa gĩthuurano kĩa MCA. Yes. Ũguo rĩ I'm very proud atĩ nĩ ndarũĩrĩire thirikari na tũkĩingĩra. No nĩ kũrĩ ndio kũgweta hau mũtikaiguo. Botige we. Tũgatũkĩo tugaga atĩ tũrĩa kĩrĩ yanyu rĩ. Tũrekana ithuĩ tũkĩmũririkana atĩ Njuguna. Tondũ inyuĩ mũtirĩ tũkohagia tũigaga tũkĩmũririkanagia arĩa yanyu mũno mũno. 47.4% rĩ. Nĩ mũgũtigĩrĩra tondũ twambĩrĩria na kuga atĩrĩ Njuguna gũtirĩ gĩthuurano gĩgũka mbere ya mweri 10 na rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere andũ nĩ itherũ megũtiga tondũ wani gũtirĩ mwana ũthuranaga mweri 10 8 2027 tondũ kwĩna andũ mararia ta kwĩna kĩngĩ rĩu gũtirĩ rũciũ nuthu wa mĩaka 5 no ũrĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ IEBC rĩu kĩũria gĩakwa gĩgoka atĩrĩrĩ Faith 47.4% of votes iria mwaheire William Dr. William Samoei Ruto. Commensurate. No iguo gũkũrĩa tuohegire. Nĩ twagie nginya gĩthũngũ. Commensurate. Ũiganania. Na development wa na mbere. Ũthii wa na mbere rĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũkũhinga Faith. Tondũ mwatigaria rĩrĩ 2025 2026 2027 nĩ gĩthurano. Twĩ mid-term ka. Leo maundu ma 47.4 no kiwere rĩu rĩ 22% rĩ ya maundu mari na rĩ nĩ mahingu na nĩ mekũhinga kwĩ bia project icio bio hĩndĩ ya Uhuru rĩ nĩ igũthira mega dams maundu macio mothe rĩ nĩ megwĩkĩka hĩndĩ ĩno tamu ĩno ya mbere ya wathani wa Dr. William Samoei Ruto. Thengio nĩ kũria kĩũria kĩu na ngakena mũno nĩ tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marũĩrĩire thirikari ĩno kũingĩra na ngakena atĩ kũrũĩrĩra gwakwa gũtiarĩ in vain nĩ twahotire na tũkĩingĩra thirikari-inĩ na njuge ta rĩu ngwamba thiĩ gwitũ Nyandarua nĩgetha ngũcokerie kĩũria kĩu wega. He handũ hetagwo Ndogino. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Ndogino ũmere thirikari ya William Samoei Ruto ndĩraruta wĩra no makũrie kaĩ utari na kiongo kiega. Ndogino ĩko? Ndogino ĩ mairo 4. Ona wakinya mairo 4 bara ĩno ĩingĩrĩtio. Ũgĩthiĩ na Nyahururu? Nona ũgĩthiĩ na nona ngiuma na Nyahururu ngĩũka Nyeri. Nona mairo 4. Ndona mairo 4 ndana. Nyeri kana umĩte Nyahururu ũkinye mairo 4 kabara gaku ka mbere on your left. Nĩ rami. Gatũrĩte gekoru mũno. Yo nĩ oramia mbere ya Ndaragwa? Kũrĩ ona ĩngĩ ciĩkuo irathiĩ rĩu na mbere ona iria irarũgamĩte nĩ ciambĩrĩirie gũkĩra. Ũguo niĩ no ngwĩre atĩrĩrĩ there is hope. Rome ndĩakirwo na mũthenya ũcio ũmwe na nĩkĩo ndĩroria andũ atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũharakice maũndũ ta bara ingĩakwo ũhinge maitho ũhingũre ũkore bara nĩ ciakirwo. Give us time. He thirikari ĩno wakati tuthondekerwo bara na nĩguo ndĩrorairie andũ atĩrĩrĩ mũrauga nĩ twĩhĩtie nĩ gũkorwo twĩ thirikari-inĩ. Angĩkorwo ndirĩ thirikari-inĩ rĩ bara ĩno nĩ ngĩrekerirwo rami? Aca. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ andũ makĩnjĩra ũhoro wa ũici. Nĩ ũraririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndamwĩrire ũhoro wa ũici wa ng'ombe? Kwa Jona tũrageririe kũrehe rĩrĩ sorry nĩ gũtinia Hampshire. Nĩ ona wete marũa nĩ tũragiririo gũcirehe.
kwa tukire kwina embako ya go transport mahiũ nĩ tondũ wa ũici. So now maranjĩra atĩrĩrĩ, mami mwega we nowe rĩu ũkĩrĩ thirikari-inĩ, please twĩtĩrie ngari cia borithi. Aya hangĩ nao rĩ marauga nyume thirikari-inĩ, aya hangĩ nao rĩ maranjĩtia indo. Ingĩthiĩ gwĩtia kũ angĩkorwo no ngorwo itarĩ thirikari? Ngari ya borithi ĩngiuma kũ? Interior. Nĩgetha akorwo kwa Murkomen. Endi nĩ twandĩkĩte na nĩ iroka cigũka cikũihũra Nyandarua tondũ twĩ thirikari-inĩ, nĩgetha ũici wa ng'ombe ũthire. Ta rĩu ta harĩa Kasuku hau ũici wa ng'ombe ũkirĩte. Kasuku nĩ Oljoro, nĩ gataũni getagwo Oljoro. Acio mararĩra mũthenya no tukũ na arĩkorwo no maheo ngari ona ngũrũ, nĩgetha borithi rĩ cikahota gũthiĩ maigua kwĩna ici makahota kũhanyũka na kũu na maũndũ marĩa mangĩ mothe marekĩka. You know, so kwĩna ũthii wa na mbere na kwĩna mwĩhoko atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Niĩ ndĩrahoya andũ atĩrĩrĩ, na ngahoya nginya makanitha, tondũ nginya makanitha rĩ nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩhe andũ mwĩhoko. Makanitha matiathurire thirikari ĩno, matige kũhũra thirikari tondũ nĩ moĩ hitho nĩ mahoya. Matige ũhoro wa thirikari, manyite thirikari mbaru, mamĩhoere nĩgetha ĩrute wĩra. Tondũ rĩrĩa andũ arĩa maratongoria kanitha-inĩ magĩa na maũndũ mega rĩ, onao mathĩna nĩ mameherera. Hĩndĩ ĩrĩa cirika mena indo, hĩndĩ ĩrĩa cirika maikarĩte wega, no tũtingĩkorwo atĩ tũrĩthiaga pulpit-inĩ kũhũra thirikari. I think it's wrong. Na it is so ungodly kũhũrĩra thirikari pulpit-inĩ. Niĩ nĩkĩo ndĩramenyihĩria ngamera atĩrĩrĩ, mwĩrĩtwo mũhoere thirikari nĩ ibuku rĩa Ngai, rekei tũtige kuma wega-inĩ wa Ngai ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. No mũhaka tũhoere thirikari nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Kenya itũ tũkorwo atĩ nĩ tũramĩtĩra, nĩ itũ, nĩ bũrũri witũ, na tũtiakĩirwo nĩ andũ a nja, nĩ ithuĩ tũreyakĩra. Barabara citũ nĩ ciĩkĩrwo rami, nĩ bũrũri witũ. Thibitarĩ citũ ciĩna mandagĩtarĩ na ciĩna ndawa, na nĩ njũĩ harĩa hangĩ tũragĩũka nĩ ha. Tũgũka nginya hau hangĩ rĩrĩ. Rĩu Njũgũna, niĩ tunyuma ndirakwĩra no ndĩrakĩharĩria gũtunywo ithaga rĩtakwo ihatha na Mũyahudi nĩ athaka mũno tondũ ndanamenya nĩ atĩa ndoiga ũrĩa oho nĩ ndeto cia ihatha ndoigua nĩ ndakũherithia kĩrĩma mũno njĩra ĩyo nĩ yathera na yathera o tu na nĩ atĩrĩrĩ Mheshimiwa Faith ndaiguaga gweta kanitha ndeciria hihi tũrutie o hau nĩ ũndũ wa ũhoro tũronire mũthenya wa ira no cokire wacabithio na warie waguo mũno thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ wa president kanitha-inĩ ũmwe wĩ harĩa Roysambu na ahunjia a kanitha ũcio nĩ aratakwo na araheana kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20 na ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na mũtitimũko mũnene mũno ũhutainie na mĩhothi ĩno ĩroneka ĩrĩ extravagant kũrĩ nyũmba cia ihoero na aracoka areranĩra atĩrĩrĩ we na arata ake rĩ nĩ megũcokanĩria ciringi mirioni 100 cia gũkinyanĩria mwaka wa birioni 1 na mirioni 200 rĩciria rĩu kana kaũndũ kau ũrakonirie atĩa? Ndĩrakenire mũno tondũ ndĩ mũrata wake na nĩ ngakorwo ngĩruta kanyamũ gakwa kanini. Mũrata wa Mwai kana wa president? Wa president. We na arata ake rĩ nĩ makaruta kĩ? Hĩndĩ ĩno arata ake megũtarwo wĩ ũmwe. Ndĩ ũmwe. Hau harĩ mirioni icio igana? Ndigakĩruta kanyamũ gakwa kanini. Ona gakundera. He ũndũ itendaga kwaria mũno ũkoniĩ nyũmba ya Ngai. Ngai nĩwe wĩyakagĩra makanitha
na ũrĩa kwenda gwaka nĩwe ũĩ, na arĩa egwaka nao nĩwe ũĩ. Na nĩ ndĩrenda kũririkania andũ ndĩmere atĩrĩrĩ, Ngai witũ ti mũthĩni, na to mũhaka tũke limit atĩ tũgwaka kanitha ya milioni 10 tondũ rĩu nĩ twa limit Ngai. Ĩtiguo Ngai angiuga atĩ ekwĩakĩra nyũmba ya bilioni 1, ũrĩa ekũmĩaka nĩwe ũĩ, nĩwe wĩkĩte ata ũramenya. Na no ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tondũ ndĩ mũhonoku na mũihũrie nĩ Roho. Roho nĩ aragĩria mũndũ wĩ kanitha-inĩ. Ta rĩu no ũthi kanitha ona ndũkũplanĩte ona gwĩka ũndũ, no warora kanitha ũguo, warora maũndũ marĩa mekũu ũguo, ũkaigua onakorwo ngwendaga kũruta 10,000 haha no ndutire 100. Nĩwona? And no njĩrwo ũguo, na ũrĩa ũngĩ erwo ciake, na ũrĩa ũngĩ erwo ciake. Ũguo ũhoro wa kanitha na mbeca irarutwo na ũrĩa kũrathiĩ, ũcio tũtigane naguo, tũtigĩre mwene. Tareke ngũri atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩa uniform gũkũrio ũguo nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri ekũnyita ciringi milioni 20 agaciheana thĩinĩ wa kanitha rĩ, na kwĩna thukuru wherever gũkũ Kenya, kana nĩ Wajir, kana nĩ Kĩharũ, kana nĩ Gĩthii, kana nĩ harĩa hangĩ hothe kwĩna thukuru cirathomithĩria ciana thĩ wa mĩtĩ rĩ, rĩu nĩ Ngai ũrĩkũ ũragocithio hau? No Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria. Toka tu Tondũ rĩrĩ, ona hĩndĩ ya tene rĩ, andũ nĩ meragwo methe mĩtĩ ya gũthiĩ gwaka makanitha. Nĩma? Nĩ meragwo makwe makanitha. Ĩĩ. Kanitha nĩ ciakagwo nĩ community. Nĩguo. Ũguo, ona ithuĩ ũguo community, no community oteno nĩ mbeca hĩndĩ ĩyo gũtarĩ. O hau hĩndĩ ĩyo kanitha ĩyo ĩrakwo rĩ, hena gĩtumumu kĩna harĩa ũguo na gĩtirĩ gwa gũikara. Gĩetagĩrĩra Jesũ. Nĩwanyita? What am I saying? Ndĩrauga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekĩkaga o hĩndĩ ĩmwe. Gwĩ kanitha irakwo, kwĩ macukuru marakwo, na Ngai no ekũma to make sure nĩ agaka. Tondũ ta rĩu akorwo nĩ ũhoro wa macukuru rĩ, kwĩna mbeca cia CDF iria ciagĩrĩire gũkorwo cigĩaka kĩ macukuru. Ti kuga atĩ nĩ neglected. Mbeca already nĩ ndute cia gwaka kĩ macukuru. Ũguo rĩ, reke tũtige gũkompea nyũmba ya Ngai na maũndũ maya mangĩ mathĩ, tondũ no mũhaka aigananie. Na andũ matikaigue ũru tondũ president nĩ ararutire mbeca ta icio. Arĩa angĩ marenda hihi ko arute rĩ, athiĩ kũngĩ ahutio nĩ Roho rĩ, mamwĩte makanitha maya mangĩ. No directive ĩrĩa aiguĩkĩte o we akĩheana ĩgiĩ mĩhothi rĩ, ĩtarakĩringana na gĩko kĩu kweri, Mheshimiwa Faith we? Ndĩroiga atĩrĩrĩ, kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ, gũtirĩ mũhothi twĩ hamwe, gũtirĩ mũhothi augĩte ndũkarutwo. Ũririkane ũguo. Twĩ hamwe. Ũhoro wĩgiĩ mĩhothi na ateti oigire atĩa? Ũhothi ti mĩhothi, please. Ũnyitere haha wega, ti mũhothi nĩ harambĩ. Fundraising. It's fundraising. Na mbeca ici ndirarĩ gũtirarĩ fundraiser. Kwa meharĩria mayo. There was no fundraiser. Right. Nona, nĩ president wathiĩ na igua nĩ ekũheana. Twĩ hamwe. Na gũtirĩ harambĩ ekĩte atĩa etĩtwo. Ona ithuĩ ndũraigua tũkĩruta maharambĩ ma kanitha na kũrĩa kũngĩ. Mũndũ athiaga ũrĩa ũhana. So niĩ ndireciria president nĩ aumĩte nja ya ũhoro whatsoever. Okay. No wega kũhutia atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Faith, ciringi milioni 100 ici ciragwetwo rĩ, nĩ cia hĩndĩ ya fundraising, nĩguo cikaheanwo hĩndĩ ya fundraising, is it? Ici ekũlobiwe na aratake, but reke tũtige ona ti hĩndĩ ya fundraising. Araugire atĩrĩrĩ,
nĩ gwetha mbia we na arata ake mũthenya wa fundraising we nĩ gwetha mbia na arata ake nĩ akamarehera agwaka kĩ kanitha ti hĩndĩ ya fundraising. Okay, ndĩroiga atĩrĩrĩ, reke tũ separate rĩrĩ, fundraising ta igongona na fundraising itanya, because what kĩrĩa tũrarĩrĩria ndagĩka ĩno tũrarĩrĩria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ta ũyũ Mheshimiwa Faith tũngĩtiganĩra nawe atĩrĩrĩ, na rũciũ rĩ nĩ ngagũtũma Makũyũ, rĩu niĩ ũnjĩre ũguo, ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ, mbeca ici rĩ nĩ ũkahũthĩra cie tigiti. It doesn't mean nĩ wandwara thitĩnji wandĩhĩra matatũ ya ndwara Makũyũ, but itanya rĩa mbeca icio no, but tũtikũrika ũrikuinĩ hau nĩ tondũ rĩrĩ, tondũ ta rĩu no ndagũkũhe mũhano niĩ mwenyewe rĩ nĩ thiaga kanitha na nĩ nyendete mũno gũthiĩ tũkanitha tũtũ tũnini, the struggling ones, structurally rĩni ũkona rĩu kanitha ĩno rĩ nĩ kaihũrĩte tu no nĩ mara struggle mũno mũno mũno. Ngaruta mbeca ciakwa ngamera atĩrĩrĩ, nĩ ndĩramenya tũtirutaga harambĩ no niĩ nĩ ndaruta cia gwaka kĩ kanitha, no nĩguo hatirĩ harambĩ hĩndĩ ĩyo hatirĩ harambĩ, ũcio nĩ mũhothi wakwa, so ndingĩtanio atĩ nĩ harambĩ. Okay, no acokia wega hau, reke tũthiĩ na mbere na tũgũthiĩ na mbere na atĩrĩrĩ, nĩguo tũtigagĩikare hau kanitha-inĩ mũno. Tutigire ene tutigire mwene Sayuni, mwene nĩ Sayuni, tutigire ũcio no ũcio nĩwe ũjanjagi na ithuĩ twĩrĩtwo atĩrĩrĩ ndũkana judge ĩni, reke tũtigire ũcio na nĩ atĩrĩrĩ, ona tũkĩrĩ o hau ona tũgũtigaga obligation ya mũtongoria rĩ, ndirona ta terĩ na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhe kĩonje gwa gũikara. Ndirona ta mũtongoria biũ angĩthurwo atiga hihi na resources ciake kĩũmbe rĩ, gũtirĩ handũ wĩigĩrĩrĩki wa gĩthirikari ũmũhete watho atĩ ũngĩgacemania na mũndũ ũtarĩ na gwake ũmũhe. No ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũtungata kũrĩ mũingĩ, that is a responsibility, tondũ ta rĩu ithuĩ tũgĩtũraga twakagĩra andũ nyũmba, but I want to tell you ona hĩndĩ ya Uhuru na nĩ ngũgũtũmĩraga clip kau, ona Uhuru nĩ aheire kanitha aheire milioni 100 and it was yari o kĩũndũ o ta gĩkĩ out of goodwill fair. Nĩ to wega gũkorwo na ngoro njega. Neguo haya, ndĩroria atĩrĩrĩ, President William Ruto na thirikari ĩrĩa inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wayo nĩ mũroneka mũgĩtuĩka rather cozy na ngwatanĩro ya Azimio, ti mwahũĩ mũgima, no na ningĩ gĩkundi kĩnene kĩrĩa kĩratongorio nĩ Raila Odinga. Going forward, Odinga na jeshi yake thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ, mũrona ta mekuoya gĩcunjĩ kĩigana atĩa ya thirikari ya Kenya Kwanza? Na ngũcokerie ngwĩre number 1, tũtirĩ kosi, mũtirĩ na gatũgũ kega. Kĩrĩa twĩnakĩo rĩ nĩ atĩ kwĩna thayũ na wĩra nĩ ũrahota kũrutĩka, tondũ korwo tũtirĩ hamwe rĩ mangĩtũraga bara, nĩguo mangĩtũra opposition nĩ opposition ya kũhũra throughout, no tũrakĩona ka opposition kangĩ, but for this ones at least twĩna thayũ, nĩ tũrahota gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire. Niĩ ngenaga tondũ president witũ nĩ mũũgĩ mũno, ndigwĩciria kwĩ mũndũ mũũgĩ politically na mũcori wega ta William. Gũcora kana maũndũ make magũkorwo atĩrĩrĩ nĩ a balance-agi, nona na haha nĩho balancing ĩno ũrona ĩgĩtura andũ amwe, tondũ rĩrĩ Raila number 1 nĩ atũhete thayũ, nĩ tũnyitanĩte kĩwĩra. There is no way and I know
kũngĩtuĩka atĩ Raila nĩwe woya half of the thirikari kana half of the positions ciothe ithuĩ tũkorwo twĩ nja. That will not happen. Ũririkane ona ithuĩ no tũrarora na no tũrona, but balancing ĩrĩa ĩkuo nĩ balancing ya gũtũma bũrũri ũthiĩ na mbere. Na nĩkĩo tũtia understandaga tene why president aya othe rĩ makoragwo gũtirĩ president ũtatĩmĩte Raila. No rĩu nake Mũkenya akoria atĩrĩrĩ, nĩ hakĩrĩ na bata wa gĩthurano? Mũkenya ekwerwo atĩrĩrĩ, nĩ harĩ bata wa gĩthurano ũrĩkũ na ũrĩa wagwa na warĩa othe me hamwe? Nĩ harĩ bata wa gĩthurano. Mũkenya niĩ ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩũria gĩtige gũtuĩka nĩ harĩ bata wa gĩthurano, gĩkorwo nĩ atĩrĩrĩ, manyitane kana manyitane tũrutĩrwo wĩra, because at the end of the day nĩ wĩra tũrenda kũrutĩrwo ithuĩ. Democracy rĩ ĩtakĩgerete hakuhĩ na hau mheshimiwa. Democracy nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩ gatagatĩ ka mheshimiwa Faith na mheshimiwa kĩahũthĩra mũndũ wa kũnyumbadilisha. Mheshimiwa Faith nĩwe watuĩka gavana, nĩ mũhiano ndĩraruta. Mheshimiwa Faith rĩ nĩwe ũgũtongoria tondũ nĩwe wagĩa andũ aingĩ arĩa mamũthura. Ũyũ ũngĩ nake rĩ no etereire nginya itĩna rĩngĩ. Bata nĩ wĩra kana democracy ndĩrĩ na mweke? Democracy na mweke gũkũ na nĩkĩo ũrona nginya akĩrehwo hakuhĩ, because I believe that is also democracy. Tondũ ndũyũ nake no ageretie na no arĩ na kura ciake na tũtingĩmũwica wĩ. He's a very strong character. Na one democracy rĩ mũndũ nĩ ambaga akarora atĩrĩrĩ, no ũngĩ stabilize bũrũri kana no ũngĩ destabilize bũrũri. Thĩtiguo. Na haha democracy comes in, ũkona atĩrĩrĩ, one, as a leader ndũrenda gũkorwo atĩ hĩndĩ ciothe nĩ firefighting, hĩndĩ ciothe nĩ kwenda ũrenda kũhoreria haro, hĩndĩ ciothe ona ndũrahota gũthink ahead nĩ ũndũ ũyũ nĩ arakũpoke your eyes kana nĩ okire nĩ ekire atĩa maũndũ macio mothe. Ona no democracy ũkahota kũmũhoreria, kũmũrehe hakuhĩ nĩgetha wĩra wĩke atĩa ũrutĩke. But that does not mean ũrekererie thirikari yaku ũmũne. Na ndigwĩciria William no eke ũndũ ta ũcio whatsoever. Ngathĩti ya ũmũthĩ ya The Standard ĩkuaga atĩrĩrĩ, ako president Raila nĩ kũria kũragia gacokia gathi na mbere koiga atĩrĩrĩ, hihi abangĩrwo gũtuĩka an executive prime minister, agĩtanywo wabici ciake ithamĩre kũrĩa nyũmba cia Harambee. Nĩkuo nĩ wĩiguĩte ũhoro wa Harambee Annex? Aca tani ũkarora ngathĩti o mũthenya kĩũndũ o mũthenya no ũrĩa marandĩka. It's not the truth. It's reverse psychology. Kũgeria kũrehe andũ rĩu mwĩciria atĩ nĩguo gwĩka atĩa kũrathiĩ na mbere. Niuna nĩ ndigagwo nũ ũkoragwo kĩrĩa gĩa ngathĩti, because every day, every single day no jamio kĩũndũ no jamio. It's not the truth. Atĩrĩrĩ, we mheshimiwa rĩ nĩ wĩiguĩte ũhoro atĩ nĩ arathamĩra wabici cia Harambee? Ũndũ ici ciothe nĩ cia maheni. Ndigwĩte niĩ ndĩ thirikari-inĩ na ndigwĩte for sure. Ĩrĩrĩ Faith reke tũkũria ma tarĩu handshake ĩno rĩ rĩguriganagia twĩna mũnene kũrĩa Sagana tukĩmũbotia tene mekugaithania na itinga ndetĩkĩrire no twaikaikara rĩ o ta Uhuru tukigwa ningĩ nĩ mageithania na Raila Odinga maĩ tũngĩgakora tu atĩ rũcinĩ rũmwe atĩ mũthuri Odinga kũrĩa Harambee Annex atĩ ũguo kũrerwo nĩ anekĩrwo thirikari-inĩ thũ no gũstabilize na to ũguo ũndeke UDA nĩ yathira na gwathondekwo kĩama a mega party. Constitution yugĩte atĩa ndũĩ gũgĩthiĩ na constitution, and we already have our deputy president ũrĩa wĩ annex. So
ona gukorwo ni gukreatirwo it can never be annex. Leo tuvatie tucokie na ndiko reports. Ndu no aheo wira arutage. Mushara. Mushara urima ku na tikire thina wa gatiba. Ndakiheo wira ri no mwaka tukorwo tu created. So there are possibility ya buke ni mugukiri do we you are commissioner. Etu we do commissioner. Ko mundu maige buke ndurigagwo faith. Na ndikori itutiraigwa ni marahitukia. Niguo gite kioneka kia prime minister. Ndiukite no igwo nawe no kuigwa. Ndigukira we confirm kuma kuri we tonu we mbuke. Acha ndiukite. Wona kuja ndeto ci do ndiro. Ndiukite. Nie ni mojowe. Jaragia ndeto iria nie ndi nacio na ngacimenya na iria twiritwo na iria tu discussite. Nyamu cia kwirwo ati kurahana kurerwo icio tucinyite o uguo ni kwirwo no gutiri undu tocio rathi na mbere ta twire atiri mweshimiwa weri ni waiguite ati President Ruto ni amuhete brief ya ati ni go front Odinga thini wa gitura kia USC ni atwirite koguo ti maundu maingi megie engagement yake na Odinga mutamenyaga tutingikora tutaramenya na nikyo koguo mutiga surprise mothe Asha maya mothe urona makiandikwo tondu ithu tutieritwo dingibaria hindi ya mwerirwo horo wigie Ministry ya Finance kiuma kuria Murang'a ithie kuria rugongori. What was the feeling generally based on the thing is eno ni thirikari and if we dora support thirikari and it was not only kite kimwe ni ite nyingi sure we chairman wa committee ona kiu nguragia ni kia ministry nguragia kia ministry mbere ndaya tutanarika riu thini wa committees cia bunge the CS yeah generally ri hindi ya mwirirwo atiri ministry no ri ne twenda of course watwira maundu maingi ni mwiragwo ni twiragwo ta maundu mwiritwo ni twiragwo and then umenye twagia na broad based government broad based ni kuga atiriri no mwaka mu relieve ite imwe ugo ni tuoi yes na ni atiriri agikorwo broad based ni kuga atino mwaka murekie ituro imwe nigetha munengere aria giuteti mungita thuri giuteti mungita thuri fata wa gukihotana ukiumaki agikorwo mungigethie kugwema inyunyweri ni timu irahurana betika cietagwo UCL mweshimiwa ngwire wega jetekeria ngorikirie timu ici ciere irahurana betika iria etagwo UCL UEFA Champions League timu ni uri na timu supportaga mweshimiwa ya Arsenal okay reke kwa muhiano Arsenal na Gordon ya supportaga Liverpool tutwaregire kumenya muvira one uguo Liverpool na Arsenal tene da supporta Man U okay ku ne ku riu tuguthie Man U ri ingihotana gikombe ri Arsenal ni na gitumi gia kuheo giatu uhotani ukiuma waki kireke ngikwire gisiasa and this is the truth siasa ndirithu na ndiri murata murata wa tene na thu ya tene nikio urona atiriri umuthi no tuhurane no rucio tugakorwo twi kindu kimwe so iyo niyo siasa ugo ndungiuga atiriri ati riu murata uyu witu ri twinake ri ati turamuhe kiria na ni thu itu right now ni murata right to ni aratuma wira wiki atia ni arateithia thirikari gukinyaniria wira wayo na you know at the end of the day Wanjiku ndakoria murata gua riu kana thu yaku ya riu Wanjiku akoria atiriri wira ni uriku nwanyita tari William ndakoria atiriri ni mwanyitanire na Raila niki
akorio bara nĩ wathondeka nĩguo project nĩ mwarĩkia SHA nĩ ĩraruta kĩũndũ iũndũ icio nĩcio ikorio. It is not about friendship kana ũthũ. Okay. Hĩndĩ ĩrĩa ambunge maraitĩkire kweherio kuma kamĩtĩ-inĩ citiganĩte rĩ, tũronire atĩ ũmwe wa arĩa aingĩ marahutirio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro, na andũ aingĩ marorania atĩrĩ Ndĩndĩ Nyoro na ndaiguĩkĩte ta nyitĩte ĩno ya kũrora kũrĩa Rware rĩ arĩ o gũkũ kwĩna Nairobi rĩ akua kĩ nĩ nyumu ndiumĩte no arata igwe mwecimwa arata rĩu marakũhe arata aku rĩ werĩ arĩa mwĩna ũmbunge mũthenya ũngĩ maratwĩria hatĩrĩte na mũthuri ũrĩa mwecimwa Ndĩndĩ Nyoro arĩ harĩa Gatũrũ ka andũ arĩa mararũka ta igego kana tiguo ndĩraiguire we njamba ya wĩra rĩu well niĩ ngoragwo ndĩ House Business Committee na nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkĩhĩtũkia iũndũ icio ciothe. Tuesday nĩ twathire na gũtiarĩ list yokire nĩ tiguo rũciũ nĩ Tuesday ĩngĩ nĩ tũgacemania House Business reke tuone list yoka nĩguo tũkahota kwaria ũhoro ũcio tukimenya ũyũ nĩwe wĩ haha ũyũ nĩ arutĩtwo rĩu hĩndĩ ĩyo ngoka haha njarie with authority but as of now nĩ andũ marecirĩria nginya magecirĩria ũngĩ nĩwe ũrekĩrwo chair na rĩngĩ tiwe magecirĩria ũyũ nĩ ararutwo na rĩngĩ ndararutwo you know all these things icio nĩ hearsays reke twambe tuone list twambe tureherwo list ngoka nayo haha ũguo no mwecimwa teke ngũrĩhia hau no tuone wagwathire Senate tuone Senate wagwathire ĩndĩ acio matiakĩrutirwo marutirwo tondũ makauga atĩrĩrĩ nĩ mangĩari place route na Agĩkũyũ arĩa hihi mara support president kana thirikari mara support president so rĩu mwanake ũyũ nĩguo akũragia atĩrĩrĩ Njũgũna arauria atĩrĩrĩ well hihi ona acio maragwetwo no meherio rĩ tondũ rĩrĩ ona aya tũrarĩ nao rĩ aya mararĩ ho nĩ mara support na nĩ aitũ na nĩ agwitũ ũrĩa tũrakĩaria thikũ ici nĩ mara support ka president ugaca acha maramunyo nĩ kũmũrumia yes nĩ kũndugate ona wagĩna na ngugudugate ona wagĩhinya ikorwo kwĩna matara support thirikari rĩ harĩ spirit ile ya 47.4 rĩ no mariplacewo na arĩa maragĩ support thirikari no akĩherio wa contact committee o ĩrĩa wero tondũ ndũroneka ta ũratheria no replacewo na mũndũ ũngĩ ũraragia na Mũgĩkũyũ no replacewo na mũndũ ũngĩ ũtarĩ Mũgĩkũyũ no ura support thirikari yes is the support ya the government agenda the government agenda kuguo thutha wa rũciũ nĩ ũgatũhe ũhoro ĩni reke tũkere wa list na andũ arĩa marekĩrwo na arĩa mararutwo rĩ tukaria twinayo ũguo kwĩna itanya mũgoka mũkanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũmbire ũyũ arutwo nĩ ngamwĩra no ũrenda kuga atĩ no kamĩtĩ ici rĩ nĩ icenjagio midterm nĩ icenjagio kuguo ti ũndũ atĩ wa siasa aca nĩ icenjagio na ona gũtarĩ siasa nĩ tuge we hena chair wekĩrirwo ũtararuta wĩra members no mekuga arutwo aikore kitaroneka bunge ndaroneka na ndararuta wĩra ũrĩa agĩrĩire tondũ waheo ta mũikarĩri wa kamĩtĩ ya bunge nĩ ũrĩ mandate no mpaka ũkorwo ũgĩtongoria nĩwe rĩu ũtongorie akorwo nĩ investigations irekwo nĩ ũratongoria nĩ ũrakorwo ho akorwo nĩ supposed to gwĩta CSS na PSS moke answer questions are you calling them nĩ tuonire Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wah anegenete mũno kuga atĩ machea aingĩ kana aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ makoretwo aingĩ matarĩ thĩinĩ atĩ ũgakora mũikarĩri gĩtĩ na mũnini wake matirĩ bunge yet kwĩna ciũria thĩinĩ wa bunge ta rĩu nĩguo tugaga atĩrĩrĩ ta rĩu ona kwaga quorum for example
na twina chairs othe mangikoragwo bunge tutingiaga quorum ona koguo kwaga guka iko iri sabotage kana wira makoro mena muingi ti wira koragwo muingi so maundu ni maingi to kuga ati riu ni political igutuma mundu eherio gutuika chair wa committee okay no weherio tondu you are inefficient nduraruta wira uria kwagiriire na ndurathie committee-ini no urutwo koguo utwarwo no ikare bunge utari committee no urutwo committee o wichia uikirio committee ingi utari chair no urutwo ta budget utwarwo ya riko no utwarwo no reject guthamio kuma committee makinyange ndungi reject no uimwo we committee-ini no uimwo ndungiimwo committee no mwako heo okay atire mheshimiwa Faith riu ri in the spirit of democracy muingi wa kuria Nyandarua ri ungithii uguo warutia haha Kinangofu guturukio uguo nginya kuria Karau o haria wathie ri gikundi kia andu 10 yugika survey yaku kiumbe o he gikundi kia andu 10 andu ta 7 kana 6 kuma atandatu guthie na iguru magakwira atiriri mheshimiwa Faith thirikari ino uri thiini wayo ri tutiramienda no ningi nayo thirikari ino uri thiini wayo ri ni irakwenda muno ta mu member active na mumenyiti baru ungithura mwena uriku wa muingi kana wa thirikari ni etagwo balancing act okay tondu tariu ri kuria gwitu Nyandarua menye twi thutha muno na nie kiroto giakwa number 1 ni kuona uthii wa nambere gwitu ithuĩ tuhuragwo mbica andu magikuo na migongo gugithikanwo tondu gutiri bara na angikorwo ni nguthi kulobby tuheo bara na tuthondekerwo mabarari I will sit down with them na twirane the reason why we have to hold ni tondu wa giki na giki na giki aleke ngwire no nguhe very good example ni kwari na wave 2022 etigo nene pio ya UDA na ne anyitete rangi muno ithuĩ ndi twari na MP aya eri mari Jubilee maugite matikuma Jubilee tondu we ni mari na bara cia thia na mbere na mangiaumire ri bara icio ni mangiatunyirwo na wira eni na mawira mangi mahetwo ni thirikari mathire makira andu ao please tue twaumba guku ici tutikurikirio niguo na ithuĩ a Faith twi guku tukimanura tondu twakimahuraga biu but let me tell you Wanjiku wa Nyandarua ni mugi matiacokire ni macokire na kura nyingi piu ona mara Jubilee ona kwira ruhuo rwa UDA no matia kiraririire Jubilee mheshimiwa no macokire makiroka matiakiukire gutiageire ndu ku karu nigetha marikie uria utamatanarekia kuria Jubilee ni marikie moke marikie na thirikari ino so at the end of the day Wanjiku nake no athikagiriria na no aiguaga mugaikara thi nake na nikio wona ni thiaga tuikare thi nao twaranirie ndimere atiriri ni no ngiume njuke haha tunge thie na gutiri urateithio uri ungi twi hamwe gutiri uri urateithio uri ungi kwagia thina ri ni ndiukaga ngaikara otao gutiri ura ingigithi gwika atia kuga utwekeragia ingigithi kuhoya kuteithio ndingithi kuringaringa kundu heo urata kuga thirikari no ekoragwo na indo yes everything well kura ndu maugaga ati tondu ni urareha well there is a conversation irathie na mbere ati muingi wina kihoto kia development oni urarengo igoti nima kana gwicukumithania na thirikari ri ni raithi kurehe uthii wa na mbere the difference is tariuri me have the bold few no hoere ngari yakwa mwaki this state house
ona itarĩ appointment na nĩ ngũhingũrĩrwo no ndũngĩ expect ngorwo atĩ ndĩrahũra thirikari kĩroko thaa thita na hwaĩ-inĩ njoke rĩu tondũ andũ a gwakwa nĩ marenda bara njoe ngari hũre mwaki thiĩ harĩa ingĩhingũrĩrwo nũ ona kwĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria niĩ ta twĩre atĩrĩrĩ ta tuthathaũrĩre atĩrĩ mheshimiwa barabara ĩno rĩ nĩ kĩhoto kĩao kana nĩ kũhoya marahoya kuma kũrĩ thirikari mena kĩhoto no nĩ mathurire representatives agũthiĩ kũmarĩrĩria twĩ hamwe representatives ake agũthiĩ gwĩka atĩa kũmarĩrĩria nĩgetha kĩ development ĩke atĩa ĩthiĩ na mbere na nĩ ndĩraiguire ũmwe akĩaria mũthenya ũngĩ arauga barabara ĩno yagĩta gũthiĩ Ndũnyũ niĩ ndikorio thiĩ mũkorie William na nĩ mũthure. What does that tell you? No ethe bara ĩyo ndangĩhota koguo we mwene rĩ kuhura William ni priority than kwa barabara gĩtambuci. Ndirakwĩra kuhura William ni priority handũ hakwa bara ya andũ ake makĩrwo tanjĩra we korwo nĩ we so tanjĩra atĩrĩrĩ rĩu bangĩaga ũthii wa na mbere nĩ ũndũ wa attitude ĩyo. Okay, ketũherie kĩrĩma arĩa nao makorwo maki-embrace tau ndanona president athiĩti Uasin Gishu ngona birioni 5 hena kũndũ gũkũ gũciararĩ Baringo anga nĩ marahoire anga university rĩu araugire anga tondũ nake mzee Moi nĩ akire ngwĩciria Eldoret nake nĩ agwaka kũrĩa mwena wa Baringo wagũkora onaguo mũng'ethanĩro nĩ ũndũ wa gũteya thirikari makĩheo ũthii wa na mbere. True tondũ ta rĩu rĩ angĩkorwo ithuĩ nĩ tũkũmũrega oke gwitũ rĩ nĩ twarega ndakoke ona hanini ndagoke angĩ kũu ti kwĩ gũthiĩ tareke tũmũ institutionalize tuge atĩrĩrĩ president angĩaga gũka rĩ no gũkorwo kwĩna maendeleo but slow, very slow. Anyway, tondũ njũĩ mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ mheshimiwa teke ngũrie kĩũria one rĩu tũgĩgũcokia ningĩ kũrĩa ũhoro wĩgiĩ atumia ũhoro wĩgiĩ Linda Mama ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ na kĩ ĩkũringana na gĩtĩ kĩrĩa ũrĩ nĩ tuonire gũkĩũrio ciũria nditũ mũno nĩ auditor mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ system ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ no tũremwo mũno nĩ kũrika ũhoro wĩgiĩ mathabu tũnjũ no kũrĩ rĩngĩ macio maũndũ hihi mũgũgĩte kamĩtĩ iria ciĩgemaine na ũhoro ũcio ngũcia maybe nĩ gũkorora ũhoro ũcio mbunge werĩ nĩ ũrona ta system ĩno ĩ njega gũkĩra NHIF yũgĩthera tu ngoro nĩ rateithia Wanjikũ. Reke tuge atĩrĩrĩ system ĩno rĩ nĩ njega mũno ĩngĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ njega, it's the best ĩngĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ hĩndĩ tũramĩraunchire ona ndĩninĩte mĩaka 2 ona mwaka anga ndĩninĩte so kwĩna problems ciĩkuo ndirauga atĩ nĩ ĩra flow wega but nĩ tondũ nĩ njaragia na andũ rĩ kũrĩa mashinani rĩ nĩ ũkuona mũndũ oka akwĩra niĩ ta rĩu ndĩna mũtumia ũmwe ũranjĩrire please ndwara tu kwĩ president nĩ mamũhũrire mũno nĩ ũndũ wa SHA na niĩ ĩrandĩhĩire mbeca ciothe 450 ndwara tu niĩ ndute testimony nĩ raruta wĩra andũ tu manyitĩrĩre nyamũ ĩno nĩ raruta wĩra ũcio nĩ mũtumia ũmwe ũrenda ndĩmũtware arawete ke hihi kwĩ president wa mĩaka 80 she's 80 nĩwona ũcio nĩ ũmwe nĩ oka nĩ anjĩra ũguo ũngĩ agoka akanjĩra rĩu niĩ rĩ niĩ ndĩrathire nĩ ndĩhĩte SHA no ĩrandĩhĩire
tu 12,000 handu haigana rĩa kĩndũ nuona uyu ni kana complain nake uyu ni complain uyu ni gukungwira uyu ni arakungwira uyu ni arihirwo tunini uyu ni aturihirwo tunini no ri ungi ni oka ona ndirathita wira kono ngirauga mitambo ni ragwite automatically ino nyamu yaruta wira is the best na nikio ndirauga atiriri auditor general ni araugire uria araugire na nie ndirarega ona hanini na ngikorwo hena gap yo no mwaka gwikwo thorough investigation itondu hau gugiteithiriria thirikari kuoneke kana kwina mbeca kundu irorira nikio remittances thibitari-ini citararihwo nginya thibitari imwe ikahinga matiroya SHA so riu no mwaka gwikwo thorough investigation no tutikapuuze SHA ino niwe gutu liberate guku gwitu ino niwe ikuteithia nginya maundu ma harambe cia thibitari tweherere teke tukuria atiriri kaundu kahuthu muno arizire ugira atiriri 2.5% of remittances irathie mihuko-ini ya arume as ta mutongoria na mundu ura interact na arwaru ri ni uraiguira uru aiko uguo niguo muno akikorwo uguo niguo ri ni ndiraiguire uru na gwiciria ithuothe ni turaugire if this is the case gwikwo thorough investigation na marima macio mothe mahingike tondu marima mahingwo riu macio remittances ni kuhota gutwarwo thibitari-ini nao nigetha mahote gwitikira SHA teke tukerere kaundu ngeretia kurumerera na ndio kai by the kwanyu muri thibitari PGH kwenyu ithu tu karefu agathirikana JM Memorial na kwa ngothi na niguo tuingirire siasa riu tanjira atiriri gwitu by ndara kwa ni muri thibitari gutire one tutire na ndagitari 2 tutire na dawa 3 twi siasa-ini cia 2027 tatajate konyo magego acha tukikwa surgery ya magego gutire surgery ya magego gutire expert gwitu riu na ndagitari ndaigua gutire na nginya aria mekutia riheanga mieri igana manasis na ki arutia wira ti arihe nwanyita kuri na ka problem teke kurehere na gukuhengerekano ta murwaru twakorwo tugitumira ta kuria arwari wakora marigitari mekuo no matigukuona thibitari mekuona thibitari ciao wanyita no ngiro PGH nyingi icio mathibitari maria manene ona kana ici ingi rifaro no ici cia o uria iretwo level cigano na iria ciri cina experts tuweco kwakora riri machine atete auta wira ate ndukuhurirwo mbica no hau njarurire hena mbica irahuranwo na no mena nakohura no ndagitari uyu ndikadi nwanyita ndagitari ari haha njuguna no aume agutware ka wabici gake akakuhure kana agutware thibitari private akakuhure niki nigu consultation ri ukumurihira hau thibitari matigwo magitania mbia cia SHA na thirikari now dokuno horocio ta ministry conflict of interest tautaithio twina muthuri uyu tutikirutira ceceni ingi wira aturuke atiriri ngoragwo haha no twatigana ri ndaigua kangi kugira ceceni ingi handu X no riu no ukora mundu andikitwo ni thirikari no na nyamu yake private gukorwo ne kaitha rimwe kuria atinde undu ucio itakiri ndaigua muri andu arakaru turakarite ni una ndarakarire gwitu tene tondu gwitu ni pharmacy gutire kuria JM gutire dawa Memorial gutire dawa itago JM Memorial Hospital gutire dawa no ka pharmacy karia kaunitwo ni uria we kuu thiini ri dawa cio pharmacist metago pharmtex yes ciothe cie kuu so it's a big problem no na nie ngauga atiriri mwene uria unyitiriire
county is the one responsible. When we are responsible, dawa cioka rĩ igĩkinya ũkoragwo ha ucio tuwira wa senators oversight ya senator no mbeca kana nginya performance ya county no rĩu nĩ maragia reke ngwĩre tarĩu rĩ tuge nĩ niĩ gavana wa Nyandarua mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kana gavana wa Nairobi dawa ikĩrehwo Nyandarua ikĩrehwo nĩ rori kana nĩ cigana ndĩ hau na kabuku na karatathi ngĩandĩka atĩrĩrĩ dawa ici Panadol rĩ ciathiĩ Shamata ici ingĩ rĩ ciathiĩ Engineer ici ingĩ rĩ ciathiĩ Njororoko ici ingĩ ciathiĩ kũna no ũngĩkorwo ũtarĩ hau we wĩ kĩongo kana mũtongoria dawa icio no ikũra responsibility kore hindi kungirehwo onake onake tuhere hari dawa tuke mafuku hino mafuku njuguna mathiurukagio gukuri wakoraga rori hindi kwaheagwo mafuku matukate ne matoho ma thirikari ri wakoraga rori arume agima magatonyia rori igatuka ne ari sivwo no utiri tufuku rori royo iko mafuku bacio igathie cukuru iki ikari sivwo niguo korwo gukutie mafuku no ne mendio kundu kungi eta muthuri ungi wekaga campaign gwitu aikiraga mabati pick up na indo ciothe pick up agauka haha akamwira mabati maya nĩ ingĩamũhe no nĩ ma andũ arĩa mena harĩa inyuĩ na inyuĩ mwĩtie manyu nĩ ngamũrehe ekire campaign na pick up ĩihũire indo na dia off-roadirwo ona handũ ona hamwe no ndathurirwo nagũire nĩagũire ona mũndũ nderagwo atĩ arekaga campaign na Nyameni Mori no Mori arĩ muno nĩ acenjagia rangi vikabu agekara hoiti teke tukerere niguo tutuko tukitithia kauruka tondu ona gukira go system ya ugima wa mwere ya ndauta wira ri ndiraigwa kaundu kau na kaundu numireire muno ati ndeto icio itirario nikoru tau no taru coagulation tau kwina hindi gwi testagwo ciarire thakame murorere wa riri wa komata tau gĩkorwo gĩkwo operation ri nĩ ũroragwo kana nĩ ũramatia thakame kana yaku nĩ rembuku kana ũrĩ tumwo yumire ndumo ugakora ati iyo ri ndũngĩona thibitarĩ ya thirikari ona tutesti tunini twa wana haya kana rĩrĩ nona kũhũrwo ngoro ũkarorwo rĩrĩ ũgatuka atĩ rĩngĩ ngoro yaku rĩ nĩ na mwena ũmwe rĩu rĩngĩ ndagĩtarĩ nenda ku establish nĩ nene rĩkĩ kabica rĩkĩ no kaigua thiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ ũngĩhũrwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya thirikari rĩngĩ rĩ ndona cana ũkĩrũgamĩrĩra kana no imanja kagũrũ rĩ ũkarĩhio 10,000 maũndũ macio itakĩrĩ ndaigua mamũrakarĩtie thĩinĩ wa mbunge mũtirĩ mũraria enough niĩ reke ngwĩre ta rĩu gwitũ ndũrĩte haro ithu twaheirwo CT scan tene no ĩraikarire ĩtarĩ ndagĩtarĩ no andũ mathiaga makerwo ndĩraruta wĩra ũgatwarwo na handũ na hau ĩngĩ ĩho ĩraruta wĩra karau maũndũ moru matarĩ moneka so yes. No summarize well na kitu kiona system gukina code 2.5 no kwina sabotage a lot of sabotage health system itu rehana is there sabotage tariu ino ya SHA angĩkorwo guothe nĩ kũrathi na mbere rĩ gwĩ sabotage nene mũno ũririkane andũ arĩa marĩaga NHIF no cartels itarenda system ĩno ĩrute wĩra but it must work na tutingi retract na tutingĩcoka na thutha tondũ rĩrĩa yaruta wĩra andũ othe nĩ megũkorwo makenete ũririkane ĩno ĩrahutia nginya andũ arĩa mena mĩrimũ chronic cancer dialysis maũndũ mothe ũguo no mũhaka we make sure nĩ yaruta wĩra na niĩ nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩrĩ rekei tũtuĩke a little bit patient na nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa M-Pesa haha tũkauga M-Pesa rĩu ĩna almost 20 years netũraga
upgradeagwo all the time na ona rĩrĩa yambagĩrĩrio nayo rĩ yarĩ na issues even NHIF ĩkĩambĩrĩrio thĩna ũrĩa warĩ Kenya ndũngĩone menyekire ũhana atĩa so oneno rĩ Kenyans nĩ ndĩramahoya matuĩke andũ patient hena mũtungatĩri etwo Reverend Musa wa kanitha wa kũrĩa gwitũ PCA aroiga atĩrĩrĩ right now I'm at Okarau JM Memorial Hospital referred for service by a doctor from that very hospital. Total corruption. Yes. Nĩkĩ atongoria ĩtondũ thibitarĩ ndagĩthondeka andũ anyereka na Nairobi atongoria ndona tarĩ ũyũ no mũkĩ disagree faith politically no kweli ndũkuona hena interest ya thibitarĩ ya JM kũruta wĩra nĩ njũru mũno no menye ũcio nĩ wĩra wa governor maũndũ macio matiagĩrĩire gũkorwo magĩkĩka maitho-inĩ make nĩkĩ areka nĩkĩ ataramenya thĩna ũrĩa ũrarĩa gwake ĩtondũ no tũigĩrĩre thirikari nene no ũririkane ũhoro wa health nĩ devolved maũndũ ta macio rĩ thirikari nene ndĩngĩũka kũmũrorera kũrĩa mashinani nĩkĩo mwĩna governor ũrĩa ũrarora maũndũ macio ndagĩtarĩ ũcio nĩkĩ angĩkorwo ena clinic yake hau ũtamĩhingĩte nĩkĩ kĩngĩkorwo akorwo atĩ ena pharmacy hau na ndĩrahingwo na kũrĩa kũngĩ ndawa irarehwo nĩkĩ ũtarĩ ho ukirora kuria thank you wabe ona tutina kunyotoka ngwicirio na nĩ gwĩta mwena ũrĩa ũngĩ kagathira matha maitu ona nĩ thita ĩrakena no akena mwanake nake nĩ okaĩ hihi ciugo ciaku cia mũico mami mwega Faith Gĩtaũ tũgĩtiriha tabarĩra itũ ya gũkera mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ingĩũria tu wa Kenya magĩe na gweterera matige kuhanyukira maundu matige irumi manyitirire thirikari ino iho tondu ino niyo twinayo ginya 2027 nigetha tugie na uthii wa nambere matura-ini maitu matura mathi nambere ona mundu individual ni egukorwa agithii nambere no riria twahura thirikari holistically gutiri undu ungithii nambere na riria thirikari itu ya rugama kana bururi witu urathii nambere ni gikeno gitu ithuothe kana we muthure kana nduri muthure uguo rekei tutige kwi involve na siasa at this time cia kuhura maendeleo rekei maendeleo mathi nambere we urarugama kana uretha iti thie ukera andu 2027 yuri ukamekira no angikorwo kwina bara irako right now reke bara iyo yako akorwo SHA ni raruta wira tiga kuhura SHA reke make sure SHA ni raruta wira tondu riri ndwe ndukire ndagitari ni wera andu matikeyandikithie SHA we wina insurance ati umuthi uyu ngirwara ni ukuthi urihirwo ni insurance wajiku wa kuria mashinani ndari insurance etereire kaundu gaka ga SHA so we must make sure agikorwo we are responsible leaders kana we muthure kana nduri muthure agikorwo we a responsible leader ukimenya uratongoria andu mararwara uhoro wa SHA andu makire batigane na mubunge kana senator insurance yao ikoragwo ya mbia cigana ni tukoragwo tu insuitwo 10 million yema governor no hau mario hau kaundu-ini okauguo riu ri aria marera andu matika register koguo riria we ng'ong'o wina insurance ya milioni 10 indu gifati gutuika moderated ukiaria horo wigi insurance ya andu aria nini na ni oraigua makiuya SHA na kana mukomuraiga wega milioni 10 itikindu kigima acio oraigua makira wajiku ndaka register mena insurance na ni marera aya matika ma register thank you muno uguo ri ni kuria Kenyans tafadhali tunyitirire thirikari ya William Samuel Ruto nigetha rute wira na njira njega na maundu mothe magirire ma bururi witu twacokia ngatho muno thank you muno mheshimiwa mami mwega Faith Wairimu wa Gĩtaũ njuno korwo njuguna ndo witagwo Wairimu twacokia ngatho ndo agotocerera
tugakinyihia hwaĩ tuthome ithagumia andu ruciu naguo ruciu ni undu wa tabarĩra itu ya Kimuri thaburi 130 thaburi 103 thaburi 103 mwari wa 6 eroiga atia muthuri mwathani nyoragiria aria mahinyĩrĩirio mwathani ni orageria aria mahinyĩrĩirio na akarugamirira ihoto ciao Tukiwa kia mwathani kiega gĩu nĩ gĩa kũranĩra ndakwĩria no nginya ũgatuĩka mũndũ no nginya hande kiugo ya gũteithia mũthenya wao mwanake ũyũ anake marenda gũkũrio na ciugo cia Ngai na twacokia ngatho mũthenya wa rũciũ tucemanie oro haha ningĩ tukinyihia hwaĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ningĩ tucemanie rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 great nĩ ũhoro mũnene ũgĩtongorio njamba ya wĩra ũkĩinũka Mheshimiwa Faith Wana Wacoka Nyandarua geithanie kuo mũno kũrutia harĩa flyover gũturukia nginya kũrĩa kĩanda Karamton oneho Kalamton ĩragwo Kenton to Karamton exactly rĩu kĩgĩa na mahinda mega nake mũndũ gwĩtwo Cohi wa Faith nĩwe kũrũmĩrĩra kwambĩrĩria rĩu nginya mathaa 10 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria rĩu ũgĩtigwo na thayũ niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ bye bye Riria gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inooro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe Ndoigango inera rwembo ngerekano ya wendo niyo etwaruzanire haraya niyo nina irakea nageshambia gaitura katweka mondo niwe kondwa mundu wendo waku ni mwega ndinge waiganania nonge baby wembagiria ngahorera wendo waku ni mwega ndinge waiganania nonge baby oembagiria ngahore